Muthia mihango ya gwetha thayo kaunti-ini ya Samburu niriki vigo kuna ojuria kuma thoko-ini nene ya Gikuyu guku ni kaunti-ini ya Kiambu magithie na mbere na gukaya guku makiuga ati kuri na maabitha aria marikitie kana marekinyitie thoko-ini yo na gwitu ati matumetwo kuma kuri thirikari nene na kumetia kana kumetia ifandi ciao makimera ati nio mekumahe kigina kia Hustlers Fund. Ni mwihoko wakwa no atindia thayo tariki 14 mweri naguo ni wa 11 mwaka wa 2022 mwaka wa 2022 gai kunyita ugeni na gitio kinene methe-ini itu ya mohoro gikumenyithio ria bururi ragethi na mbere na kwiriuga thiku 21 kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza igitongorio ni President William Ruto yarikirie kuoya matamu ma wathani. Ni mwihoko wakwa no atindia thayo njitikiria na gitio kinene ngumenyithie maria marikuo thiini riri kuoya mohoro no mbere ndaya kana ngithie na mbere na ukunyita ugeni no thina mbere na kwaniria nani kuri muno Facebook @Muthingi TV na page ni yakwa Data Modo Cube niyo Kariuki wa Nduati. Kurumirira tharika cia mahinda kwa mahinda kaunti-ini ya Samburu. Rugwataniro ya PeaceNet Kenya ni thiete na mbere kana ni thiete na kugia na mucemanio na aikari a Samburu ro hamwe na aria a Pokot itemini ria gwetha thayo no ria uko kana no ria cungiriirio ni wici wa mahiu na maria mongererekete aikari a Samburu riu ni mareketie kurio metikire guthama imamo-ini iria mehithite na oho metikire kuhe thirikari kahinda ga gutigirira ati ni acokia thayo. Guko munini wa county commissioner mwena wa Samburu Titus Omanyi akiuga ati ena mwihoko ati mucemanio uria urikitie gutafanio mwena ucio hatakiri nganja ni kugia umithio na thayo ni ugucokereria county-ini ya Samburu. Reke twamukire ripoti hiyo. Maana sasa kama watu wanafanya mtihani hatuhitaji kuongoja KPR bwana mkubwa ambao watakuja next year. We need them immediately. Kwa sababu tuko karibu kuanza mtihani. Na sasa hiyo watoto wakiama hakuna kufanya mtihani. Ya pili, mambo ina KPR watupe 300. Kwa sababu hii distance kuanzia huko mpaka huko ni distance kubwa sana. Jambo la nne, hawa watu hawana sio bunduki 300 wako naye. Almost each and every person that the community is armed. Kwa hivyo tukilete NBRs 300 hata ile watu bado wako na nguvu sana, kwa sababu naona kila msee maybe wako na watoto 10, wanaume 10, wote ni majangili. Kutuliza watu na kuambia watu wakae na amani. Tunajua ile alifanyika, lakini tunaomba communities wasifanye revenge. Tuache serikali ifanye mambo yao, kwa sababu tunajua mipango ya serikali ni mipango kubwa. Pia kuambia watu wasihame makwao, watulie. Tuache serikali iko na mpango ya kuincrease NPR hapa. So tunaambia watu wasihame kwao, waende. Elders to encourage them. We had a meeting with the elders to encourage the residents not to move away in fear of attack from the invaders. So we had a very fruitful discussion and the message will reach everybody in the region. Sasa hii kitu imepinduka, imekuwa tofauti na vile ambavyo walianza. Sasa ni vita ya kila mara, siku mchana, kuwa watu, kuchukua mali. So tumefika mahali kwamba tumechoka, mioyo tumechoka, tumeumia, na tunafikiria kwamba sasa imebadilika. Si vita tena ya mifugo, hii ni vita ya watu kutaka kutunyang'anya shamba letu, shamba ambayo tuko na title deed, na tunataka kuingia kwa shamba letu hata nasi, kwa sababu tuna waso ya kudemarcate shamba letu, tuwe na title deed ndio tuishi. Toka kioka thayo ni ugucokereria kaunti-ini ya Samburu na ngero iri ikoretwo igitafanio ni njakara cia ekinae gukorwo ikininwo kuna ati gutari thayo gutiri undu wa bata ungikika na uthii wa na mbere ro hamwe no kuria
ndungihota gukinyanira igana kwa igana tukima kaunti-ini ya Samburu tuthie nginyanagia kugini ati speaker wa Senate niwe Amason Kingi ni oritie ateti guka hamwe na kugia na urumwe. Kingi aretio igongona-ini ria gucangithia bia kanitha-ini wa ACK kaunti-ini ya Malindi. Kingi ni oho ni oritie aikari guteaniria ngurani ciao cia gisiasa na oho kunyita mbaru thirikari iria ikiri wathanini ya President Daktari William Samoei Ruto. Oho ni ugite ati ni marati kana ni mathiete na mbere na kugia na jario kana miario gutigirira ati kigina kia NGCDF ni giacokereria na oho kuga ati maseneta megukorwo na wira murumu oma gutigirira ati kigina giki ni kiahuthirwo na njireria yagireire. Reke twamukire ripoti hiyo. Mheshimiwa Amina amezungumza masuala ya umoja wa kitaifa, lakini amesisitiza sana umoja wa pwani. Hili ni swala ambalo nyote mnajua mimi saa zote nalipatia kipaumbele. As a region, if we don't unite politically, we'll be divided. Tusipoungana kisiasa kama region, tutafika Nairobi tuko vipande vipande. Na tukiwa vipande vipande hatutakuwa na nguvu kule Nairobi. Hata tuwe wakali vipi, lakini ikiwa tuko vipande vipande, uzito wetu hautasikika ndani ya bunge na uzito wetu hautasikika katika meza ya kitaifa. Kuna maeneo mengi ya ubunge katika hii Kenya ambayo hayajaona maendeleo yote isipokuwa kupitia mfuko wa CDF. Ukitoa CDF, maeneo yale utakuta kwamba yamesahaulika. Kwa hivyo CDF ina mchango mkubwa katika kuleta usawa wa kimaendeleo katika nchi yetu. Na alivyozungumza Mheshimiwa Amina ni kweli kwamba ofisi yake inajaa watu wake na hawezi kutumia mshahara wake kutoa suluhisho kwa matatizo ya wakazi wa Malindi. Na ndiposa kupitia CDF kuna mengi ambayo yanaweza kuyamudu yeye kama mbunge. Kutakuwa na kamati unganishi, joint committee, ya kutoka bunge la kitaifa na kutoka bunge la seneti ili kuangazia swala la CDF na swala la Senate Oversight Fund ili kuweka sawa kisheria. Dikiwe oni waku ni uriku wige kigina kia NGCDF gukorwo kana hindi ria githamirio na gukihererio ma MP kana ajumbe bunge-ini no thina mbere na kwaraniria na ithuĩ kuria muna Facebook @Muthingi TV, page ni yakwa ndeta mundu kiumbeni Kariuki wa Nduati. Tume mwena wa Malindi tuthire uginyanagia kaunti-ini ya Uasin Gishu na kuria ndeto yake hakuona ati mwiri wa mundurume umwe ni ureketie kuhithirio rũĩ-inĩ rumwe mwena wa Eldoret kana mwena wa Uasin Gishu kuni kaunti-ini Eldoret. Mwiri wa mũndũrũme ũyũ ndũrarĩ na gĩbandĩ ona kana iratathi o rĩothe rĩa gũteithĩrĩria kũmenya atĩ kũrĩa araumĩte, no ĩndĩ maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩramũragĩre. No na gũkĩrĩ ũguo kana kũringana na arĩa meteithĩrĩirie kana mateithĩrĩirie kũruta mwiri wa mũndũrũme ũyũ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ morĩtie aikari guteithanagiriria na makiria kuona ati muturire ni ugite na magerio maingi na uyu no umwe wa maria mangikorwo ari maundu maria macungiriirie mundurume uyu gukora akiikia rũĩ-inĩ rũu. Reke twamukire ripoti hiyo. Tumejipanga tukakuja kuona, tukapata mwili, tukaenda, mmoja wetu akaingia akautoa. Ni mwanaume karibu miaka kama 35, japo tumechunguza kwa mifuko hatujapata identification card ya kudhibitisha kwamba ni mwanaume miaka ngapi. Na pia tumejaribu kuuliza raia wa hapa, ni kama wale wenye wako hapa hawamuelewi. Lakini kwa hayo bado tumefanya kazi, tumemaliza, na ninapeana wito kwa wale wakaaji wa hapa. Hii damu
ni dangerous, japo hatuelewi ni alipatikana huu mwili ulipatikana aje hapa ndani, lakini kwa saizi najua maisha ni magumu. Kuna zile cases za insecurity kwa wingi, na pia kwa sababu ya uzito na uchungu wa maisha, kuna wale ambao kwamba huamua na kujitoa uhai. Hii kisima kimekuwa si mara yetu ya kwanza kuja kutoa mwili hapa. Ninawaomba tafadhali, kama una uzito wa maisha wowote, tafuta wale wakuu wako, uongee na wao, jadiliana. Maisha haya ni magumu kwa kila mtu, isifike wakati mpaka ujitoe uhai. Na kama kuna ile cases za insecurity kidogo zenye ziko, pia tunaenda kushirikiana na wale security departments zenye ziko hapa, waimarishe. Naona hapa kuna maboma ziko hapa, so hatuelewi ni vipi huyu raia mwema amejipata katika hii hali. Hatujaweza kufahamu huyu mtu, tumejaribu hata kutambua, lakini tunaona ni mtu kabisa ambaye hafahamiki kabisa. Yeye si ati ni kitu ya kwanza, tumekuwa tukiona haya. I think this is the time lazima tuone mwapa suluhu mwapa ni kani ambayo ile inawezesha hata igomeshe subiri zote. Na tugakioka ati riboti ni gukorwo ikirorwo na njira ithiranite na gutigirira ati kana ni wega gutigirira ati ungikona thina wothe wa kimeciria etha mundu mwaranirie no ti na njira ya kuyuraga. Edia kuma thoko-ini ya Gikuyu guku ni kaunti-ini ya Kiambu mari hatikaini kana no ruo kana no gukaya marakaya, na ni thutha wa andu amwe kwiyumiria makiuga ati ni maabitha borithi kana ni maabitha kuma thirikari-ini na nio mekumateithĩrĩria kuoya ngombo cia Hustlers Fund, no marekora ni maingira gĩterenge-inĩ matangĩhota kwĩruta. Na nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na njĩra ithiranĩte ndĩrenda twambe tũikĩrie, no nĩ tũrahũndũka na riboti ĩyo no hamwe na ingĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, nĩ kiugaga kana tũkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Twambe tũikĩrie no nĩ tũrahũndũka. Are here. In the courts are different teams from the Defense Forces Handball. Welcome, you're watching Look Up TV. On this show, it's handball. The military games are here. In the courts are different teams from the Defense Forces Handball Association, and their mission is to battle it out for the Chief of Defense Forces. Bora Cup for the best formation. Action kicks off on Monday the 7th till Tuesday the 15th of November from 8 a.m. daily at the Ulinzi Sports Complex. Team Bora Nigani, come witness the Handball Challenge Cup at its best. This action is brought to you by the Defense Forces Handball Association in partnership with the Kenya Handball Association. Look Up TV and Muthingi TV are the official media partners. Ni mgaragazano wa wanajeshi. Twemenyire twina thina mwingi muno, thina ungiahutirio na moko. Uria wa bahatikaga kurara nyumba araraga itara. Ringi ugekorwo thiurukiirio ni nyoka maguru, no hau niho twambiririe kuona Ngai. Uhoro wa githomo no akiremire tondu mwana muraikingatwo muthenya. Ona we hitha uthie ringi mwarimu atarakuona kirathi no ari kumenya na kuingate na akahurwo muno. Ni ndirikana kuri mwarimu wanyu nite nginya guoko. He mutumia ndathire ngikora Muthingi akindwara kanitha. Kithingi kihonoka na ngambiriria gutungata kanitha-ini. Gugituika ni hoyaga ngoma andu aria marakua kanitha ni wa Viviani, mundu ureke kodwo wothe ni wa Viviani. Ni undu ucio no andituhire muno nginya ngiamba kuona ta gutari Ngai. Ngai anjirire hinyi ndiri wa maheni na uria njaragia niguo na ni hingagia maundu maria uragerera ti magukunina no ni magutwara hau hangi.
Welcome, you're watching Look Up TV. On this show, where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy, it's a good month, the markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself, I'm serving community. muno ni guthina mbere na kwirorera mohoro maitu ma Muthingi TV hwai-ini na rutu githina mbere ginyanagia county namba 21 county-ini ya Kiambu ni ati endia na aguri kuma thoko nene ya Gikuyu guku ni county-ini ya Kiambu riu maratara hathara thutha wa andu aria megwituite maabitha kuma kuri thirikari nene kana kuma kuri thirikari nene guthiururuka makimera ati ni mekumateithiriria na kumahe ngombo cia Hustlers Fund. Endia acio ni mataririe uria mekorire moko-ini ma jakaraici gukwa mwe makineana ginyanagia kana makineanagia ginyanagia akaunti ciao cia fegi. Riu ni makaire roho kana ni mareketie kuhura ripoti kuri ceceni ya maabitha borithi ya Gikuyu guku makiuria thirikari itikire gwikana ruo na mituki gutigirira ati jakaraici cia kinaine cia kiongono reketwo mukire ripoti iyo. Na manyitanĩire na bottom up riu ngĩmwambia nĩ mbeca cigana iraheana makĩnjĩra ĩhĩ mũndũ aramba kũrorerwo ũrĩa athakaga na mbia statement ciake ũrĩa ihana magĩkĩnjĩtia na manyitanĩire na bottom up riu ngĩmwambia nĩ mbeca cigana iraheana makĩnjĩra ĩhĩ mũndũ aramba kũrorerwo ũrĩa athakaga na mbia statement ciake ũrĩa ihana magĩkĩnjĩtia thimũ yakwa manjĩtia thimũ yakwa makĩnjĩra nyamũ yakwa ndĩraruta makĩnjĩta raini yakwa magĩkĩra thimũ-inĩ yao nĩguo marutire mbeca ciakwa ngĩikara kĩndũ thaa 11 nĩguo ndonire ndarĩ na 8,000 na magana poach ngĩona nĩ cia withdraw ngĩrigwo atĩrĩ niĩ nda withdraw mbia na niĩ hatirĩ handũ nda withdraw mbia poach ngĩikara ngĩona nĩ ndatũmĩra mũndũ 15,000 na 900 ngĩikara ngĩona burica nĩ ya buricwo 1,000 ngĩikara ngĩona nĩ maningĩ nĩ metũmĩra ciringi 270 ngĩthi kũrora balance ngĩkora ndirĩ ngiuga rĩu nĩ ũguo ndacautire harĩa ndĩ wĩra-inĩ ngiuga Ngai mbeca ciakwa niĩ nĩ ciathiĩ ndageria gwĩciria no ndatũmĩra mbia rĩ ngĩona niĩ hatirĩ mũndũ ndatũmĩra mbeca nĩguo ndateithirie andũ aya ngĩrigwo andũ aya makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩathi na mbere magĩũka harĩa hakwa wĩra-inĩ makĩngĩmera makĩnjũria nĩkĩ makĩnjĩra niĩ mbeca ciakwa rĩ ndakora thimũ-inĩ itarĩ ho rĩu nĩguo andũ makiririo rĩmwe magĩciria no korwo nĩ andũ arĩa mauma gũkũ nĩguo immediate andũ mageririe gũcenjia pini rĩrĩa magĩkora wĩna mbia rĩ rĩu ũreciria nĩ statement ũrarorerwo no kumbe nĩ pini ciaku iroywo na thiri ciaku ciothe to maragera mwena wa app ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ atĩrĩrĩ thaa ici na nĩ ikwenda kũmera rĩrĩa waneana app yaku weneana wĩ mũgima oro ũguo ũguo tũtingĩciririe nĩ mĩkora tondũ maroka makamba magetha atongoria thoko makanyitana nao makamera o moka gũteithia andũ akuma thĩ bottom up ĩte thoko tondũ ngĩinũka nĩ tũinũkanirie na andũ a Ndagurĩti na makĩnjĩra mũtumia ũratunyirwo 20,000 ũngĩ 5,000 ũngĩ 8,000 maingĩrire ona karũgano kau maraingĩrire nako nĩ ndĩraigua nĩ mararĩ gĩtarũ kũndũ itaiguĩte nĩ mathiĩte nĩ Wangigĩ na nĩ ingĩenda nĩ ngũhũrĩire andũ a Wangigĩ thimũ ndamera maikare meranda na mamona matikambe kũmarĩria matũhũrĩre thimũ nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩna strong na nĩgetha tũhote kũmanyita. Haya no ikoro weigwira andu acio uria maragika na ngero iria maratabania magitua ni maabitha thirikari na magoka makahuthira wara gutigirira ati ni makuiya na to gukuiya kuu no tugwitire gubora. Haya riu we wita muikari wa kaunti ya Kiambu na kaunti iria irigicĩirie na kaunti ciothe 47
ni itemi rĩaku utigirire ati niwe huga muno andu aya. Tume kaunti-ini ya Kiambu tuthie nginyagia kaunti-ini ya Embu, na ni ati aikari a kaunti ya Embu ni monereirio njira ngurani na iria ikumateithĩrĩria niguo gwithema murimu wa kansa. Utungata uyu wa urigitani urikitie gukinyanirio ni marigitari kuma thibitari-ini wa Kenyatta, atongoria ngurani magikinyia utungata-ini uyu na kuria manyitanĩire na muingi itemi-ini ria uthomithania uyu. Reke twamũkĩre riboti hiyo. Katika dispensary kununua dawa tulikuwa already tumeregister 50 na sasa unaona masaa na unaona kumejaa, kiwanja imejaa, na I may not be very accurate in estimation but the turayandota around 1000 and wanama can benefit from this free screening. Tumepartner na madaktari kutoka Kenyatta, tuko na Dr. Ochieng na timu yake. Watu wamekuja kwa wingi na tumeanza kupeana hiyo huduma, na hiyo huduma tunapeana hapa kwa leo haina malipo. Kama kuna uvimbe wowote ambao uko ndani, inafaa ujitokeze na useme kuna uvimbe ambao si wa kawaida. Jambo lingine inafaa unaangalia pia ni rangi ya hiyo matiti. Kama ukiona limebadilika, hilo titi limebadilisha rangi, limeanza kufanana kama ile orange ama ile machungwa ambayo inauzwa pale, imeanza kuwa na uvimbe ama umeona ile nyonyo imeingia ndani. So those are some of the things, ama ni vitu moja hapa ambazo zinafanya nini, zinafaa zifanye ujue ya kwamba kila kitu sio sawa. Ile unaenda kwa kujisaidia na ukimaliza ile bado mkojo bado inatoka kidogo kidogo, hata unapata umemaliza lakini bado nguo inaendelea kukua baridi na mkojo. Kwa hivyo hizo ni dalili tu kadhaa ambazo za prostate cancer, na wale watu wamefurahi tendering management yao kwa sababu ya kutuletea madaktari kutoka Nairobi. Haya, gũyoka no agĩkorwo ũkĩigua maũtaro macio kuma kũrĩ marigitari kuma thibitari-inĩ wa Kenyatta na arĩa maragikinyĩtie kana megũkinyĩtie kaunti-inĩ ya Embu itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũhegia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kansa. Atakĩrĩ nganja irĩ ho au nĩho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Muthingi hwaĩ-inĩ. Ndikoragwo na ũndũ ũngĩ o tiga gũcokeria ngatho we watwarana hamwe na ithuĩ mohoro-inĩ maitũ ma Muthingi hwaĩ-inĩ, ndikĩaga gũtambũra andũ arĩa tũgĩkoragwo nao na arĩa matigaga atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyanĩra na njĩra ya igana kwa igana, matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Namsha, director kwa mũthenya ũmũthĩ, oro hamwe na Litaka na ũrĩa ũkiuma mwena wa graphics. Nginyanagia mũthenya wa rũciũ nĩngũririkanagia kaingĩ atĩ we wa bata na atakĩrĩ nganja rũciũ rwa mũndũ rũkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai, na koguo nĩ wega ũgathiĩ na mbere na gũtĩa kana gũkorwo ũgĩikarania na andũ na njĩra ya thayũ, amu rũciũ rwa mũndũ rũkĩrĩ moko-inĩ ma Nyene. Ũgakwendithĩria ũtukũ mwega na wa irathimo nyingĩ rĩa kwandicĩnjĩtie no ĩndĩ ũkanjĩta Kariuki wa Nduati. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, nĩ kĩhumo gĩa gũtherema Ngai njega. Kwagĩa mairia o mũthenya, nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
there marito makwa ni Magi Wambogo. Muthenya wa umothe ndoka kumurehera project ito ire twinayo njero ina nyuki ireto Great Oasis Gardens na nyuki, na project ino iroketetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall, na tore direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningi nĩ tũhutĩtie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road, na barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ thirikari. Koguo wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno gũka kuma taũni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kũrĩa ũrĩkoragwo kiuma nĩ ndagĩka nini mũno gũkinya project-inĩ ĩno. Nĩ tũratanya gũkorwo na GMC Entertainment Center tere tukoragwo nayo Kitengela, ni turatanya gukorwo na police post, ni turatanya gukorwo na kiwanja gya ciana gya guthakira playing ground, na ni turatanya gukorwo na community ground. Na wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno maundu mamwe maria tureka thĩinĩ wa project ĩno ni tugwaka itangi nigetha project ĩno yothe tuka make sure ati andu aria mara invest hari mai ni marakorwo makiflow. And then undu ungi tureka ni turekira bara ici maraming, twasheka maraming nigetha ukahota ku access project ĩno raithi, ukahota ku access plot yaku raithi, na twina caretaker thĩinĩ wa project ĩno uria urakorwo ku 24/7. Maundu maria ungihota gwika thĩinĩ wa project ĩno no uhote gwaka nyumba ici cia holiday homes, no uhote gwaka mall, no wake apartments. Then undu uria ungi ningi mwega muno wa project ĩno ni gukorwo atiriri tondu ihutitie barabara ĩno ya Nanyuki Umuruti Road, no uhote gwaka petrol station. Phase iria twina cio thĩinĩ wa project ĩno ri twina 8 cia 50 by 100, twina quarters cia 100 by 100, twina no ugure nuthu eka, no ugure eka, no ugure eka idano. Namba yakwa ni +254 722 355 107. Goko optive tukauga tiga ni inywe tutigikinyite ha tukinyite, na tukamucokeria ngatho muno na nitumutete na niturauga ati Ngai amurathime na arathime wira wa moko manyu. Thank you so much. God bless you.